Inoro Miaraho. President Ruto kuga thirikari ni kuruga mathina maria magumire ruhonge rwa githomo. Thirikari ya Uasin Gishu gukanja marwa maria marendia njohi gukuhia na mathukuru na arutwo a college kurutirwa mukana wa kuingiria ciuthine cia kamari na mbeca cia fithi. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniform. Changamoto ilikuwa ni school fees na uniform, na ile shule alikuwa amepata ilikuwa ni mbali. Sasa nilikuwa sina uwezo, manake sio yeye peke yake, niko na karibu watoto watatu. Tunasema kwamba no to drug abuse na tunawakataza kwamba we cannot let our generation go. Can you pay your fees when given by your parents? Because by the end of the course you must pay so that you can receive your certificate from the administration. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa mugwanja. Mutongoria wa bururi William Ruto akinyiririe kuga thirikari ni gwika mogaruruku makiria ruhonge-ini rwa githomo na niguo gutigirira githomo giki ni kiratwarana na thoko. Augite thirikari ni guthii na mbere na kumurika mihinga iri thiete na mbere na kugumira ruhonge ruru rungu rwa mutaratara wa mathomo wa CBE. Ekoragia ithingira-ini wa iregi hindi igongona ria kwamukira ataramu aria mararutaga wira tabarira-ini ya waki wa nyumba cia bei ya thi mari ta ma interns. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Igongona-ini ria gutiriha ikereka ria arutwo aria marari mathomo ma kiwira kana nimo internship rungu rwa mutaratara wa waki wa nyumba cia thogora wa thi na riria rithaganiirio thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ahuthirite kanya kau gutariria na kugana mawiko ma thirikari yake hari kurunga ruhonge rwa githomo. In 2022 we had huge challenges in the education sector. I stand here today to tell you that we have all those issues. Akinyiririe thirikari yake iguthie na mbere gukinyaniria mogaruruku ruhonge-ini ruru agitariria maria akinyanirie ihinda-ini ria miaka 3 mithiru. We have increased the budget from $500 billion in 2022 this year 702 billion for our education sector. Why are we doing that? Because education is important. Ateterithitie mutaratara mweru wa githomo wa CBE no nginyagia ugacirithio ona makiria na niguo twarane na ikiro cia ucenjia wa mahinda thiini wa thi. Education does not just be about formal learning and passing exams and that kind of thing. It was about transferring skills, creating knowledge, and making sure that we prepare our human capital for what is right and what is necessary for us to move Kenya to the next level. Ndatigitwo na thutha gutariria ona ciigie kurekererio gwa kigina gia kugura njeki githomo kana nikio capitation, akiuga gukinyiria kiambiriria gia tamu ino ciringi bilioni 44 ni irarekereirio kuri mathukuru. And we provided the highest amount, 44 billion. And therefore, if we have provided money for teaching, and we pay the teachers, and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school. President nionekanite kurarakwo ni mutugo wa gutororokio kwa marihi ma uniform ni mathukuru maingi bururi-ini, akiuga uyu ukoretwo ari ni mweke wa ungumania kuria ateterithitie no nginyagia mutugo uyu ung'ethanirwo naguo. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Handu-ini ha Inoro FM kuma thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Maofitha utwiria Kisauni Mombasa ni manyitite dawa cia kurevia muhiriga wa heroin ya muigana wa shiringi milioni 4 na magaikia ngono kwirwo eri mwena wa Utange. Borithi maugite thutha wa gukunyirwo niguo marahithukire nyumba iria dawa icio irahithitio kuria makorete mihuko igana na ihithitwo nyumba-ini cia toro. Imwe ya mihuko eno irenjeirwo thi kuria ihithuritio. Firigishani ino etongoretio ni maofitha mwanya ruhonge-ini rwa kuhurana na dawa icio.
na ekwirwo riu matanyite gukorwo magikinyio igoti-ini. Shesheni hakuhe nawe. Turi ku mwena wa gicua-ini ni ati aciari kuma mwena ucio ni matugiretie watho uria urarutirwo ni president wa gutigirira ciana ciothe cia grade 10 ni ciingira thukuru makiria iria iraremereirwo ni kwaga mabataro maria marendekana. Makiaria mari mwena wa Mtwapa, aciari maugite ni maragomeirwo ni mathina maingi muno makiria megie marihi ma fithi meorekera uria president ararutire muthenya wa ira arutwo othe a grade 10 mafatie kuingira thukuru-ini cia senior gukinyiria muthenya wa umuthi. Mwandiki witu mwena wa gicua-ini Francis Madi ni aratariria. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. Ni mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto, mĩario ĩrĩa rĩu ĩnyitĩtwo mbaru nĩ aciari kuma mwena wa gĩcũa-inĩ, aingĩ makiuga thĩna wa bithi na kũgũra uniform nĩ ũramagomeire na njĩra nene. Jina langu mimi naitwa Gladys Karima. Changamoto ilikuwa ni school fees na uniform, na ile shule alikuwa amepata ilikuwa ni mbali. Sasa nilikuwa sina uwezo, manake sio yeye peke yake, niko na karibu watoto 3. Sasa ile nikawa na changamoto, nikawa sasa nimeshindwa, yani nimekwama. Naitwa Salma. Shida bado mtoto sijamnunulia vitabu, school fees, na pia shida bagi, viatu pia sijamnunulia. Na hata kwa saa hii hiyo nguo alovaa nampeleka nayo shule sasa hivi. Nikifika shule pia hata kitabu pia hana, hata bagi. Lakini serikali imesema tuende hivyo hivyo. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtigĩrĩre watho ũyũ nĩ wathingatwo nĩguo aciari matikareherwo thĩna thikũ ciũkĩte. Serikali na iongee na walimu wakuu sije wakatusumbua katika hawa watoto. Maana ilikuwa tumewacha nyumbani kwa sababu ya kwa pesa hatuna. Na hatuja kuwa na uwezo. Sasa ni hao waongee na hao ili wakubali watusaidie pia sisi. Maana hatuna tegemeo. Kahinda-inĩ kau amwe a arutwo onao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ wa mũtongoria wa bũrũri. Mimi yangu ilikuwa ni kujoinio shule cause hiyo career yangu nataka kupasio nende STEM hapo. Ilikuwa nimeitwa nikasome subject combination, chemistry, biology na computer study. Ambao ndoto yangu ilikuwa ni kupasio hiyo subject ndo niende juu. Ndoto yangu ni kuwa daktari. Na wale bado wamebaki nje nyumbani waingie shule wakafanya nini? Wakasome. Maana serikali imewashughulikia. Mzazi hata kama hana uniform, tumekubaliana na walimu atakwenda na ile uniform yake ya primary ile alikuwa naye kule. Lakini wewe jipange hapo mbele. Siku 2-3 usiwache mtoto wako abaki kwa shule akiwa madoadoa. Na mimi nataka chiefs na assistant chiefs na members of provincial administration, every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Ciana nyingĩ ikoretwo itegũthiĩ mathukuru nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ kwaga mbeca cia bithi oro hamwe na kũgũra indo cia mahũthĩro ta uniform. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩrĩ kũrĩ na arutwo aingĩ a grade 10 mataingĩrĩte thukuru bũrũri-inĩ kumanagia na moritũ ngũrani. Thirikari irorio itigirire githomo kiri na raithi na niguo gikinyirike ni andu othe. Ni ritana ria nyitite ni kuma kaunti-ini ya Laikipia. Rĩrĩ gĩkundi kĩa arutwo kuma mĩena ĩtiganĩte ya Laikipia ya ithũĩro kĩgunĩkĩte na ũteithio wa bithi kuma kũrĩ sacco ĩmwe ya onjoria mwena ũcio. Arutwo aya arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtarĩ na ũhoti rĩu nĩ mekũgĩa na kanya ga gũthoma thutha wa kũrĩhĩrwo bithi. Peter Mwangi mwandĩki witũ nĩ aratarĩria. Anyititani matiganĩte a rũhonge rwa gĩthomo morĩtie thirikari ĩthugundie ũrĩa thogora wa mathomo ũngĩka ikũrũkio nĩguo gũteithia arutwo aingĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na mũigana mũnene wa arutwo a grade 10 matarĩ maraingĩra thukuru iria metĩtwo kumanagia na wagi wa bithi. Ciana nyingĩ nĩ iraremererwo nĩ kumĩra na gũthiĩ cukuru tondũ aciari ao nĩ maremereirwo. Thirikari ĩrĩa ĩkuo no ĩhote maybe no yethe ũndũ ciana cirĩ supportagwo na cigathiĩ cukuru citarĩ na expenses nyingĩ na mahote kumarĩhĩra gĩthomo na kumarĩ sustain cukuru gĩthomo gĩtuĩke gĩ free. Nĩtũramenya ciana icio ciaumĩra ciarĩkia nĩ kũhota nacio gũcoka gũteithia ciana ingĩ thutha-inĩ, no gũtũthiĩ tũteithanĩtie ũguo na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na gũkũra. Gũkĩrĩ ũguo mwĩhoko wa gũthoma kũrĩ gĩkundi kĩa arutwo kuma mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro rĩu nĩ warahũrĩtwo thutha wa sacco ĩmwe ya onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu kũmarĩhĩra bithi na kũmagũrĩra indo ingĩ cia mahũthĩro.
Urugamiri wa sako no ya home business ugete utungata uyu maheanite iri njira imwe ya gucokia guoko na ugokuria ona honge ingi cia muingi na cia andu kiumbe kunyita itemi hari kunyitirira arutwo aria maumite micii itari na uhoti. Twina some of our children aria tuhotete kuoya na aria angi me macukuru-ini muthenya wa muthenya tukuhota kumahe a scholarship ya home business sako education fund na mahote guthie cukuru-ini mathome na mahote guthie na mbere na careers ciao kuringana na wiririria wao na ni undu wa the direction ya the curriculum ya muthenya wa muthi ni makuhota kugia na their careers na kugia na hope in their families. Ciana ici turacikorire cina mathina maingi ni tondu in fact aciari ao na matire micii ni gukombora makomboraga na area on single parents na ni marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ciana ici nĩ irarucĩte hope itirathiaga kũndũ tiga nĩ intervention ĩyo. Ndiatete mwĩhoko ndiaĩtĩkĩte ndiaugĩte nginya korwo nĩ ndĩ no ngũthiĩ gũthoma no Ngai aroka. Niĩ ndirarĩ na .61 na no ndĩrenda gũthomera media technology. Ndona kĩoneki kĩu gĩgũkinyanĩra. Gĩko kĩrĩa mekĩte nĩ mekĩte gĩko gĩa tha nyingĩ mũno harĩ ithuĩ aciari tũtarĩ na hinya. President William Ruto ni athĩte maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũra gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũremetwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, amu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria makĩria ma ciringi bilioni 44 kũrĩ mathukuru ma mũingĩ. Ndibota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Atũrĩa ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ arutwo amwe a thukuru cia college rĩu marerĩkana nĩ maingĩrĩte mũtugo-inĩ wa gũthaga ciothi cia kamarĩ na mbeca iria maneo makarĩhe bithi. Mũrutani mũnene wa thukuru wa arutani wa Kigari ũrĩa ũrĩ mwena wa Embu augĩte aingĩ matigĩtwo na mathirĩ manene ma thukuru marĩa magĩte kũrĩha nginya magakinya nĩ kũingatwo. Kuma Embu mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga nĩ aratarĩria. Akĩrĩ na andĩki a Movoro High School wa kũrenjwa kũthomithia arimũ wa Kigari mwena wa Manyata bũthagathagĩrĩa tuthũkĩte cukuru ũyũ wabo arutwo mengatwo nĩ ũndũ wa fees. Mwarimũ mũnene wa cukuru nĩ Kenere Nderi augĩte thĩna mũnene umanĩte na kuona arutwo arĩa engĩ nĩ matonyete ũthi wa kamarĩ no ati mbeca iria maratũmĩra nĩ fees na makwa mavetwo ni aciari yao. Na wengine tumegundua kati ya watoto wetu kuna wale wameingia kwa betting. Much of the fees is getting lost in the betting, and this is a situation we have to want to calm down. Nderi akiuga nĩ kĩeba kĩnene kuona atĩ kwĩna warutwo nginya maina balance ya makĩria ma 100,000 no atĩ mengatwo macokaga cukuru na 1,000. Mwarimu munene ugĩte kuona cukuru ndũngĩvota kũramatwo na gũtwarithio na mbere gũtarĩ na mbeca nĩkĩ arutwo marengatĩtwo na marambia thagathega no atĩ maabitha a borithi marekinyia na kũmarĩria ndeto. Kusema ni changamoto kubwa sana kumanage shule kama hii bila fee. Kati ya watoto wengi wengine wako na youth balances of over 100,000 na tukiwafukuza wanakuja na 1,000. Gũkũ mwarimu munene wanalio akiuria aciari gwatana arĩa mararũgamĩrĩra ciana gũkwa makĩrĩba fees ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kaunti cia cukuru no atĩ kũnengera arutwo a mbeca iria cio matuĩka a gũtũmĩra naĩ. My appeal to parents is to pay fees directly to the bank and to avoid under all circumstances giving the money to these children. Mwena wake president wa arutwo a cukuru wa Kigari nĩ Haron Makendo augĩte nĩ makwĩna arutwo arĩa matonyete ũthi wa kamarĩ na atĩ marekaguo magĩtũmagĩra mbeca cia fees. Makendo akiuga nĩ nginya wa mũrutwo akũra kĩrĩba fees nĩguo makwo makĩamũkĩra maũtungata marĩa mothe makwa makĩbatania kavinda kakwa makwa makĩthoma cukuru rĩrĩ ũyũ. We have come to realize in our institution after the students have been given the money, some of them have invested their money to their businesses. Some of them they are investing their money in the dirty games around. And for these students, kindly, can you pay your fees when given by your parents? Because when by the end of the course you must pay, so that you can receive your certificate from the administration. Arutwo na arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ nĩ marekaririe thĩna maragia kĩvonia na gĩthomo kĩracokererwo wato mũtugo no atĩ maregucanĩrwo nginya fees ĩrĩvwe. Ngĩripotera kuma cukuru wa Kigari mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Muthia thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ rutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa mararuta biacara cia wendia wa njohi gũkuhĩ na mathukuru.
Murugamiri wa bodi ya uheani wa marua ma wendia kaunti-ini iyo augite ni megukanja marua maria othe mekunyitikana makienderia kundu gukanania. Salome Murugi atutirihire na ici. Murugamiri wa bodi ya kuruta marua ma wendia wa njohi kaunti-ini ya Uasin Gishu Koiya Mayu augite ati ni maguteaniria marua ma biashara ma ahuri biashara acio aria magukorwo magitwarithia biashara cia kwendia njohi hakuhi na cukuru uria arauga ni mugaru na watho, na akongerera ati marenda gutigirira ahuri biashara othe ni mathingata mawatho mothe ma wendia wa njohi maria mekiritwo ni thirikari ya kaunti ino. Biashara ya kuuza pombe haramu, biashara ya kuuza dawa ambazo zinaharibu watoto wetu. Wale wafanya biashara pia ambao wanaomba leseni ya kufanya biashara ya kuuza pombe, tunataka kuwatahadharisha. Tunawaambia kwamba uuzaji wa pombe kwa watoto wa umri mdogo na uuzaji wa pombe katika maeneo ambayo yanakaribia shule ni jambo ambalo kama serikali hatutakubali. Tutafunga biashara zote ambazo asiheshimu sheria zile ambazo zimetengenezwa katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Murugamiriri ucio aritie ororiri na mbeu njithi kaunti-ini oro ino mehitite kunyitanira hari bara ya kuhurana na dawa cia kurefia iria marauga ni cihutitie mbeu njithi gicigo-ini giki na njira nene, na magathie na mbere kuria muingi gicigo-ini giki kunyitanira hari bara iyo niguo kuhonokia mbeu njithi. Tunawakujia wala watu ambao wanaandaa mambo haya, and we are saying this one because we realize that watoto wenu are not using these things, but you people are doing this or making these things and you using on our children. Tunasema kwamba no to drug abuse, na tunawakataza kwamba we cannot let our generation go. Personally, I have a friend mwenye ako affected na madawa za kulevya, and right now yeye amerukwa na akili. Is a graduate, niligraduate na yeye alisomea engineering, but right now yeye amerukwa na akili. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jetago Salome Murugi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe nĩ kũrikĩria kĩroho na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi mũgwĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkũmĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩ andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chapati wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chapati cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ wero maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kule nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chapati wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Watongoririe Musa no haha
kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo Leo muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Hihi mũgũithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Christmas promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkũbĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni ndirĩ na kaũru ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani akandeithia akamenyerera na ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie. Karibu sana na nĩgetha twĩthagathage tũingĩre mahoya-inĩ twĩte Mwathani tũthaithe Mwathani tũrie Mwathani atũririkane tũrie Mwathani atuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũrie Mwathani atũiguĩre tha na atũkinyĩrie wega wake na nĩ atĩ atwaranage na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona atũtũrie na atũtũrĩrie mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ndoka rĩu we waikia request ciaku nĩ tũcoka tũigue kiugo tũigue igũrũ rĩroiga tũcoke tũkorwo tũkĩhoya hamwe na twakĩrĩkia kũhoya hamwe ĩmwe kwa ĩmwe rĩu maũndũ moke makĩagĩra. Ngũririkanie gũkũ nĩ kwa Inoro na ngũririkanie bado kwenda gwachangamkia Kristo na kanya ga ukorwo we ko nĩ ũramenya inona nĩ ũrĩtaũkĩtwo biũ ukorwo ũkĩamũkĩra mbeca varivali 3 *236 *2#236 *2# ũrũmĩrĩre ũcokia ciũria ikoniĩ Inoro rĩu changamkia nĩtũkie negaterwo nĩ BCLB license number 0000297 nĩ thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 25 ũririkanie gũcera kũrĩa kwa wĩkũ kũu wĩna kanya ga ũkorwo kuona matereba mena ũigĩrĩrĩku athomithie mena ũmenyo mena ũtaũku na ningĩ magagũkua wega na matiga mĩrigo yaku nĩ yakinya wega na nĩ atĩ nĩ ũraheo cashback wĩta customer wahũthĩra wĩkũ ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ya wĩkũ kana ũtũme SMS ya kiugo wĩkũ kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga wĩkũ. Let's go. Oh yes. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja atũigue rwĩmbo rũrĩa rũgũkorwo rũgĩtũtongoria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tũkĩrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Oh yes. Na nĩ atĩ rwĩtagwo tũtigũikara haha akũrĩ nothe haleluya haleluya ũyũ nĩ Chege wa Wĩri araiga tũtigũikara haha tũtigũikara haha nĩ gũthonga nĩ kusonga tukisonganga maũndũ magoka memega mũno makĩria.
Nĩgũtũria njĩra tũtingĩkinya, nĩgũthiĩ tũthiĩte atũrĩ tũtigũikara rĩngĩ. Mwathani nĩokĩte atũnyite guoko ithuĩ tũtirĩ oiki, nĩgũthiĩ tũthiĩte atũrĩ tũtigũikara rĩngĩ. Mwathani nĩokĩte atũnyite guoko ithuĩ tũtirĩ oiki. tuthiite mwathani atunyitite guoko tutigũikara haha nĩ mana ti itherũ nĩ tũgũkinya kũrĩa tuthiaga ona maũndũ maitũ nĩ mekũagĩrĩra nĩ tondũ mwathani atunyitite na guoko nĩ tũkũhota gũtoria nĩ tũkũhota gũtobora ta imagine tware January 1 no mũthĩ nĩ January 24 weekend ĩno rĩu tũingĩre wiki ya mũthia ya January kana thikũ cia mũthia ta rũciũ Saturday ya mũthia January tuthii ũguo nĩ tuonete mwathani nĩ tuonete Ngai nĩ twĩhokete Ngai atĩ na mana ti itherũ na no kũmwĩhoka na no kũmwĩtĩkia nĩ tondũ mũtũĩre no ũgũthiĩ na mbere Ngai no akoretwo arĩ mwĩhokeku Ngai no akoretwo arĩ ũteithio na ũguni kũrĩ ithuĩ Ngai nĩ okĩte agatũruta January 1 rĩu twĩ January 23 na no egũtũtwara kũngĩ kũingĩ nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake
ohoro wana kinya hau kava kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na ndire na nganja ati no gututeithia na turumbu ya ritha inyanya atigia ndagika 28 jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru ni honokete Jesu ni mwathani karibu sana tumanirie tuiguore iguru riroiga nigetha tuingire mahoya-ini na tugutongorio ni thaburi ya 32 na muhari naguo ni muhari wa inyanya maandiko makoiga atiriri ni ngukuhigia guonererie njira ĩrĩa ũrĩgeraga ndigutaraga ogikubaraga na ritho riakwa ni mwathani uratwirira maundu maria gutwikira twamwihoka twamwitikia twamweterera ona twamwirigira na twamwihokera miturire hitu na twamucuthiriria na twarikia kurugama na kumenya Ngai nowe ungituteithia na turumbuye atwira undu wa mbere ni agutuhia ni agutuhe ugi nigetha tuhote ona gutura ona guikara ona tugitua matua na tugiturania na aria angi na tugika maundu maria mangitureka mwathani atwira ni agutuhe ugi ni gukena ni andu aria maetwo kumenya itondu maatika otwo bara-ini ni metikiritio kuona wara wothe wa ngoma inamite gwere othe ategeire ni tukuiga undu wa keri mwathani aratwirira atuonererie njira ĩrĩa turigeraga ta imagine aria mwathani atongoragia matihotagwo matitoragia aria mwathani atongoragia maundu mao ni magagira aria mwathani atongoragia mitwire yao ni thiaga wega aria mwathani onagiriria njira ya kugera matimacagia matitithagia maticokaga na thutha matiuragwo ni hinya ni matoragia ni matovoraga miturire yao ni yagagirira mwathani ni erituonagiriria njira nieku ndogoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesu rĩ ndongoragia ũndũ wa gatatũ mwathani aratwĩrĩra nĩ ndĩgũtaraga na gũtirĩ ũtari mwega ta wa mwathani na mwathani arĩtũtaraga na kiugo gĩake aretutaraga riria kwaritwa riria kwarora agatwira ni ngumuteithia mutigetigire mutikamake mutikaigue guoya ni aretutaraga muturire-ini uturi na ithuĩ tugatuĩka ona guthoma kiugo kia Ngai kiria kiragwo kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitongoragia haria metikitie na gatwira atiriri agika macio mothe ri agituhigia agituonia njira ĩrĩa turigera agitutaraga ati ni arikaga maundu macio mothe o agitubaraga na ritho ria mwathani imagine mwathani ati haria hothe ũrathie agakubara agakurora agatwarana nawe agakubara wega agakumenyera agakugitira agakurangira agakuonekanira agathiaga nawe na agakoromboia maundu-ini mari mothe ni ariguteithagia ni arikuonekanagira ni arigomanaga na mabataro maku ni aritumaga ona muturire waku wagire muru na mweru wa ithe witu kama twirekererie kwi mwathani tumwire na manati itheru muhonokia tondu ni unyendete ni ngwenda ungwate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki na nĩgetha tũtorie ona tumenyerwo nĩ mũtũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru ũgaimeni ndĩga twĩthagathage tũhoe njoke ndĩkĩrĩrie kũhana arĩa mekwenda kũhonoka mĩaraho ya ũmũthĩ arĩa hothe ũrĩ reke twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe ũkĩmenyithagia Ngai mabataro maku na tũkĩgĩaga na ngwatanĩro tũgĩtĩkanagĩria hamwe Ngai nĩwe gũtwĩkĩra reke tũhoe nĩtũgũkũgoca tũgũtĩĩa na tũkwambararie tũgũkumie ona tũkwĩre nĩ wega na tũgũcokerie ngatho kuona mwathani nĩ wonete bata tũkorwo twĩho tũkorwo twĩ muoyo tũkorwo mwathani Ngai twĩ haha ona tũthengeire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene ona gũtwĩtĩkĩra nĩguo tũkwenda kũheana nĩgetha igongona rĩ na mahoya maya magũkinyĩra na mũtararĩko ũrĩa mwega mwathani nĩ twagũthaitha nĩ tũkwenda kũhera ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie tũtigĩte njĩra ciaku mwathani Ngai ona nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa ũkwenda tũrekere ũtuohere ũtũthambie na thakame ya gatũrũme narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo mwathani
roho mutheru wa Ngai arogia hamwe na andu aku Mwathani tukihoya tugitana tugithaithana Mwathani utuigue wikigongona-ini giaku na rio ritwa riaku rigocwo twagoma na thuri atumia na kena iritu na ciana Mwathani tuoka Mwathani kwitura na kurikanira nawe tondu niguo wendaga itikira gutuigua itikira gutwamukiria itikira gutuonekanira Mwathani itikira guturumbuia na witikira kugomana na mabataro maitu Mwathani kuma micii-ini itu na bamĩrĩ-inĩ citu na ihiko-ini Mwathani ona aria singo na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani we wombire mundu na we wi gĩtũmi gĩake no kĩmũiga thĩ na gĩtũmi Mwathani itikira guturumbuia na gutuonekanira Mwathani handa iko citu irugame wega na mĩciĩ itu irugame wega ririkana ona aria singles no meke maundu mega Mwathani Ngai itikira ona kuririkana Mwathani aria matari ciana marathime nacio naguo kuri oyanite ciana ikurikia ndagwo niwe na andu Mwathani Ngai maundu-ini mari mothe itikira Mwathani kuririkana ona aria aritu Mwathani idaria kuoka mari akinya moke wega o mature na ciana iture na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na ria barario wi mwega wi mutugi Ngai wi wa magegania ni wigua mahoya maitu ngoro citu ni igukuinira na ikugocwa ni undu uria ri munene turirikane na gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro Mwathani maira-ini mario aria rite Mwathani kurarigithia ni atia turirie mbura ya gutuigana ya gututeithia utuhe kimera utuhe vuthi Mwathani ng'aragu ikinya muthia ritwa riaku rigocwo na ria barario na rikumio Mwathani itikira guthaithika tondu withana wi hinya na wi mutugi ni wega ona mahinda ma arutwo macokereirie mathukuru nukwenda kumaneana na kuruo maririkane no monekanire umahe ugi umenyo no tauku Mwathani no hoti wa kunyita kiria marathomithio kwina angi matari maracoka thukuru ni wagi wa bithi na wagi urio ki Mwathani uingirira horo na wihonanie Mwathani nigetha maingire thukuru nginya grade 10 na mathina mbere na mathomo na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na ria barario Mwathani ririkana aciari ririkana arutani ririkana mamateithagiriria twaria thakame ya gaturume ya iguru ria mathukuru maitu umenyerere arutwo matikagwo tari ni moru matikagwa maundu-ini moru no mateithie no maririkane Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Mwathani tondu withana wi hinya na wi mutugi na tukwenda guguthaitha tu Mwathani uturangire utugitire no tumenyerere Mwathani Ngai no tuonekanire twaria thakame ya gaturume Mwathani kuria guothe turikoragwo miaka-ini itu ya bururi ya matura mĩciĩ-inĩ itu ugarure aici atunyani anyitani kia inyanya marani anyitani migwate na kugia harothio macenjia no magarure Mwathani Ngai itikira guthaithika Mwathani itikira kuririkana maiga ugitiri mari mbira uvirithi na arangiri itikira gutumenyerera na gutuonekanira maundu-ini mari mothe Ngai gatagati-ini gaitu Mwathani kwina andu arwaru mathumburitwo ni mihiri makarwara mirimo ya kansa mirimo ya higo ya mauri ya munyiginyigi mirimo ya marungo ya mutwe ya meciria Mwathani Ngai agi HIV agi Mwathani gutengera thakame mirimo ya cukari mirimo ya higo Mwathani Ngai na mirimo iria ngirwaragwo ni andu atondu gutire murimo kuremaga na kugera mitundere ya Jesu ahurwo twamukagira ohonio twaria ohonio kuri arwaru ya Mwathani Ngai me mathibitari guku bururi-ini na nja ya bururi agime ICU agime HD Mwathani othe makirigitwo agi makenyura ndawa mici agi meteire Mwathani gwikwo operation othe twamaneana na kuriwe umahotanire no mahonie na rio ritwa riaku rigocwo na ria barario Jehova Rava ririkana aria othe marigitanaga Mwathani umeke maundu mega Mwathani magithi na mbere na kuoha ironda nawe ucihonie na rio ritwa riaku rigocwo atagati-ini gaitu Mwathani kwina andu mena kieha na ihoru ni matigitwo ni andu ao mena kiriro mena ciuria nyingi mararigwo ni atia no tondu gutiri undu kumaga na thutha we Mwathani mwene kumaniria na kuhorerania horeria ngoro ici ciuritwo ni hinyagiria maithori mahe thayu waku ukaga kumarora na andu a mahurukio horo thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi na muigua thengio ni tondu wa mawira mari ohete andu aku marutaga mao muthenya makona uboco wao Mwathani marogia na umithio na biashara irogia na umithio Mwathani aria matari mawira ro monekanira na aria mena mautatari uraku mararuta ona biashara ciarauke na miturire yagire thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani tubatairio ni mbeca Mwathani nigetha twigomania muturire uyu nigetha turihe mathire turihwo mathire tugutungatire turumbuiera matehotete Mwathani ona tukugocithie na indo no tongoria ri tuhehaga itikira guthaithika na guturirikana na gutuonekanira itikira gukira andu aku na njira ya mwanya na ya magegania Mwathani itikira kugarura aria me njira ya riuriro Mwathani Ngai itikira tu Mwathani gatagati-ini ka maundu mothe na matahitwo ni ndawa njohi Mwathani maundu make me magigi Mwathani Ngai mothe twamarehe na kurwo magarure no macenjio Mwathani tugutiri undu ukuremaga Mwathani
etekera guthaithika etekera mwathani gutuigwa twaregana na uiti wa thakame twaregana na bara twaregana na ngui twaregana na fujo twaregana na rume na ruthuro irumi mwathani jabani ona maundu mari mangi twerathira maundu mega na twaria mwathani maundu-ini mari mothe ugocwo no kumio na wambarario no tio tondu withana wi hinya mwathani ni wega Ngai tono guthi na mbere ugitwikagira ni wega Ngai tono guthi na mbere ugituhotanagira ni wega Ngai tondu no uguka na wigocithie no tuonekanira maundu-ini mari mothe ni tukwenda mwathani ukuhea ni tondu wa ng'endo iguthio ni andu aku mwathani mitino ni igihite andu marathie ng'endo magathirira ng'endo-ini magakua mwathani ona andu awamire magathira mitino angi makonja angi makagia wathe angi mwathani makagurario mwathani etekera gutuhetha cia rugendo tukigera mai-ini tukigera riera-ini tukigera thi nyumu tugikua tweneana moko-ini maku ona gathe matwithagirire tukuoga nao maririkane mwathani ng'endo iria ciothe tuguthie ni wega Ngai tondu withana wi hinya na wi mutugi gatagati-ini gaitu kwina andu mena macira maririkane na uma na kihoto cionekane kwina andu menjera kwina andu merumande kwina andu methero angi ni mehia macio mekire angi ni kuigirirwo ukawihonania mwathani Ngai ni tondu we mutui cira na kihoto na mwathani ni wega Ngai ugiuka guthi na mbere na gutwikira maundu maingi na manene ni wega Ngai ona ukirikana bururi wa Kenya twoneana na kuriwe no tongoria wothe wa bururi handu wa ruma mwathani twahoya uthamaki waku uke wikwo Kenya utoreka uku iguru bururi wagire economy yagire muturire wagire maundu magire na mangi mahinguke mwathani kuria gukwamihite ona muturire wagire ona riera ria wonjoria riagirire mwathani ona ria ringi ma surprise cia honge tiganite cia thirikari nene na thirikari cia county mwathani mirango higuke na mari wo mahote guthi na mbere na miturire hao mwathani Ngai ukana nigetha wihonanie ukangaina nigetha uririkane andu aku ona bururi uhinguke na maundu magire mwathani Ngai ukani tondu no watwire bururi wa Kenya tuture mwathani etekera mwathani tu gututha utheria thogora wa muturire etekera tu mwathani Ngai ona maundu mothe mathie wega ugaruri aria mahiaga makauthira uruindo cia muingi makaungumia mwathani makaragania mivango ya bururi makeguna wene na magetokio wene thiini wa ritwa ria Jesu garura maundu macio no macenjie mwathani na waria mekaga guo macenjie na magaruruke megwatira kirathimo giaku mwathani ni wega Ngai ni tondu ni utwendete na ni uturumbuyagia ni wega Ngai tondu ni utuiguaga twagwita mwathani ni wega tondu Ngai ni uguka na wihonanie ni wega Ngai no gutwana hamwe na ithuĩ no guthi na mbere hamwe na ithuĩ ni tukuonete kuma twambĩrĩria mwaka wa 2026 na turerĩgĩrĩra maundu mega ni tondu hari we mwathani twakwĩrĩgĩra na twakwĩhoka mwathani no ukaga gĩtuongerere wĩtĩkio gatagati-inĩ ka maundu mothe ririkana kanitha waku uragwire na thakame agaturume urugamie wega no wande wega ona rugata ciaku ihande wega thengio ni ari onoketie manoturia kiono kwa matonokete mahonoke na rio ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario ona rugata ciaku iririkane mwathani nitugweteire ni tondu andu aria meja wa bururi maririkane kuria guothe mari maruagirire no marumbuyagie no mahotanagire mwathani Ngai no mateithagie gwitiria mawira maritu na mona mawira na maruta mwathani magateithikana kiria marionaga na rio ritwa ria kurigocwo mwathani ukaruna nigetha twane na andu aku mwathani ukaruna nigetha tuonekanire ukaruna nigetha turumbuye mwathani ukaruna nigetha tunyite na guoko waku kwihinya ukaruo tuhigie mwathani ukaruo tuonie njira ya kugera ukaruo tutare mwathani Ngai ukaruo thina bena gutubara na ritho ria gutonda kiugo gia twira ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario wi mwega wi muiguathana wi mutugi mwathani wega ni kabrini ya Royal Media mirikanio mirugamie wega no mihande wega kumachia manito Dr. SK Macharia Vasia Mrs. Macharia na family torawe mwathani na murithi na mumatoria na mumamenyereri mwathani wega ni urugamireri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shira wa Ruru arugamireri aria giothe matogotwo ni program director Fred Avune na arugamireri aria aruti wira othe ya Royal Media tamani na moko-ini maku maririkane na maundu mao mundu rita riake ni wega ni inoro rirathime no turi uri handite mwathani ni wega ni amatuthikagiriria mwathani marumbuyagie no monekanagire no marathimage mwathani na wongerere angegia gututhikiriria ni wega ni amojethagia guku matheremie no mongerere na wongerere angegia kuonjorithiria guku memereke no na family ciao o mundu rita ni ake muririkane no muonekanire na kuragirira uritu wothe Ngai umuhature na wigocithie nake riu gatagati-ini ka macio mothe
ona ni ndungata yaku Mwathani gukwihoka muno hamwe na nyumba yakwa tonto gubataire moko-ini maku Ngai itikira guturirikana itikira gutuonekanira itikira guturumbuia kuma aria akuru aria agima aria thĩ aria nini ona ciana cia ngenge Mwathani andu aku ni matumite mabataro kugera SMS ya 22989 agene kuria kwa X @inoro kana @muturwa muiro agikuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturwa muiro blessed and favored ageme YouTube ya Inoro FM agiona ni silent listen mabataro macio mothe twakurehera utuigue utuonekanire utuhingerie uturumbuie ona tukiingira weekend no twane na ithuĩ kuria guothe arokume kugomana ukorwo rugoco-ini rwa andu aku gomana na mabataro maitu ni twaguthaitha twinyihitie ni tugwetereire ni tukwihokete ni tukwirigiriire Mwathani ukothi na mbere na uikania na ithuĩ Mwathani ona tuingi wa matuko na kirathimo aku uturanie hamwe na ithuĩ ona thayo waku na hinya no hoti Mwathani ona witikio tuongerere tikira kuigua mahoya maitu na mathaithana maitu makinya kuri we tukihoyana macio na maria mangi tuwe ni watuiguana ni ugutuhingeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ninge twacokia ngatho amen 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 leo niwetikie ni wahingerio mabataro maku na ati Mwathani akuonekanire maundu-ini mari mothe ukorwo wi hau na ndwaine na Mwathani na ni ukwenda kumumenya ni kuhonoka na kumbura Jesu ni Mwathani ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikaire mbere tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani thengio ni kuhonokia ona kunjiguira tha nie hawani ekire ritwa riaku ndahonoka na ndaumbura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen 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 thengio Ngai ni awahonokia turoma menyeire takimaukia ritho na mayuririe na roho waku mutheru na matahonokete mahonoke na aria mahonokete maturie kihonoko ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ugaimeni uri haria hothe uri ni tondu ni uhoro wa gwitikira na gwitikia Ngai ofio muno makiria na gatagati-ini ka maundu mothe Ngai akurathime na kuhingirie na gomane na mabataro maku we wahonoka witheme itindo cia ria tendi uthio ukiumbura Jesu ni Mwathani uhoyage muno ruka ukinya magerio-ini uthomage maandiko na wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama reke utoine ruru afrosi wa Ngui moko makwa ni marathime kiria giothe ndihutagia gatherema ndi na hinya wa guthondeka utonga haleluya kugerera uteithio ria Ngai andeithagia naguo haleluya turingithie ruru metagwo moko by Frozi wa Ngui
gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũno. Mayo mako makwa ni marathime na ndarathimithia moko maku magacire ugacirie maundu maria mothe urikaga na Ngai witũ arogwĩkaga maundu mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Taguo Frozi wa Ngũi, asanti sana gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugina ũtana kanitha nĩ wa kũrikĩria ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na Sam Duati pore sana nĩ mũtigĩtwo nĩ brother gwĩtwo Jackson Karanja Mbirĩri. Poreni sana Sam Duati na family yanyu mahinda ma marito makeha ona maithori na muragicamania muciĩ kũrĩa kwarakeria kwĩ St Charles Rwanga Catholic Church wa Ithaka na mũgakĩmũthika Wednesday next week mweri 28 kũrĩa Rang'ata Cemetery. Mũgĩe na thayũ na family ĩno yothe yanyu ĩgĩe na thayũ nake Jackson Karanja Mbirĩri ahurũkie ũhoro na arĩa angĩ othe maracakaya maragerera mahinda marito. Ngai witũ amuonekanire na mũrũmbũiye ona Reverend Mũinami nĩ ndamuona ndona team blessed and favored, asanti sana harĩa hothe ũrĩ igua nĩ nda kũrathimithia na Ngai agwĩke maũndũ mega na gomane na mabataro manyu. Tukĩingĩra ona wikendi ngĩithanĩrio kũrĩa PCA Upendo ya Baraka Parish ya Gataka Sunday nĩ kuoga hujia Covenant Renewal Service aginya twina gĩathĩ na nĩ atĩrĩu shirika magĩkĩgeithĩke ona yo geithĩke norikane Sunday kanitha wake mũrĩ kĩa Inoro. Tuko pamoja sana ona nyareria ikejera nimekurukagia Catechist Mr. Simeon wa kanitha wa Radio of Assumption Catholic kũrĩa Majengo Eldoret. Poreni sana ona rĩngĩ othe maragerera mahinda maritũ na rĩu ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua thagie na inyuĩ kare na inyuĩ athiĩ na inyuĩ atwarane na inyuĩ na atũranie na inyuĩ na kũrĩa guothe mũgũthiĩ na wikendi ĩno Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikananie nawe gĩtwane nawe na gĩtũre nawe rĩu tũrorete kũingĩra kiumia kĩa mũico kĩa Januari rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na ũrathimo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Beti Bayo. Ina na kuota, wana duira ikina
arata kwa kuihuria ni moka ni moka arata kwa kuihuria. Yes. Haya umuthi wirika. One woman. Haya one woman kapirari. Kapirari gwakirwo thia. Gutire na uru. Abateria tige kuira cenjiria. Ya kuira maguta. Haya we. Ndio na taria. We. Nini? We. We. Nyo. Wewe. Ni asio wa zamani anao. Akasaidia mwekera wa maundu. Era mudi moru no mudi kurangara ini ciakwa. Kona mutino mu. Ano wega ati ni gugutuka. Either way. Utige tuka ndiragitukithiria ugu. Aya, ndorainuka. Rekere na mudi moru. Aya urari kuiyo. Oh, we hindi tanuka. Oh. Toi na wira? Yeni. Iyo. Yeni. Asa mturi wiki no ni utanuka. The Tuesday twaina matiko mama yani. Ni ndaririkana. Kuna atari. Aya. Nawe. Kena re muthege sainete na mating ting. Ana wena. Ma jong. Wena megemia no ndoito ni rehire ngero. Ngai mwana. Na roboro ino akiuga Isaia akiuga makage akiroda ni kugia muoroto makinyirite athungu. Ambirwo we muiro no gutura urio muiro. Tiriri. Aya. Rugano ruma ku. Tiwa wagitonia bring. Ei kedi reke kwere. Baba kira kare bokarero atiriri. Ndiwe aria mari ihenya no makihumite. Reu no muhomu niwe kanenie. Nditagwo rwau. Rabeni githia. Reu no muhomu. Kimenya nuru. Kaga ngai na gutire mahinda. Na guthakire hanini. Ndiwe mari ihenya no makihumite. Nani ndigo kino ka mundu getoka twai. Katwai. Erai ka tiro ndwau. Robaro asa. Getoka vani ka boy getoka twai. Twai ya. Getoka ka. Dogi kona ku. Okondia TikTok. Kau. Na robo fulani. Katwai. Ru, takira robo. Roro. Takira. Roro abeti ba. Tibeti ba. Oye beta gore. Sibudia. By then ro afires. No puire sibudia. Ya kavito na kore. Eni, agatorore. Hasi ande fures. Tabe to herra fidelis dakae. No groi. Asa, ani damunya nike koradi. Oh yeni. Udo regional lo. Ata. Udo regional. Ata gua. Mahomete na wara mari shoka no tamagandetio otirio na inyo kwe onokia nekyo tedio vito no kore wangai nekyo tedio vito no kore wa nera moyo kovito onalerea otomanete mono onalerea otare na moyo kongai ona na ne mana titharu hatiri undoge ro rwebo ndakena ni guthakira niguo riu ikira Fidelis wetinda wega. Thank you atia kuhumirira right ni na aya umuthi ni Friday wa na yo rithira kai ego kuni kuma thitara mugwanja cio tuku na wera family muona na rucio aera tikada mashughulikira ona muroka irete inoro noyo era sinamo inoro FM o miaraho mohoro maitha riri ria za inyanya mundu mumwe ni akuite thutha wa kuhira thiini wa nyumba yake ituraini ria Ngarariga Limuru kaunti ya Kiambu. Mwaki uyu uregerererio kwanjiriria mathaa-ini ma utuko na kuremwo kuhoreka nginya riria ahoria a mwaki marekinyirie na kuhoria. Na family ya muthuri uyu uraikaraga ari wika ihoetio thuthuria wa kihumo kia mwaki ucio utafanio. Charles Gikuga Kariuki ni aratariria. Muthuri umwe mwene mucii ituraini ria Ngarariga Limuru ni akuite thutha wa kuhira gwake nyumba. Ona kamathi akori mwaki ucio ni wakori ugicina nyumba ta ya ngorofa na niyo irari ya mwene
na gũtirĩ kĩndũ ona kĩrakorirwo gĩkĩrogotwo. Mwene ararĩ kuona nĩ arahotire kũhonokia. Mwene ararĩ kũu thĩinĩ kũringana na riboti ĩrĩa tũrakorirwo tũkĩona kana kũringana na ũthuthuria ũrĩa tũrakorirwo tũgĩka, nĩ tũracokio gũkora ararĩ kũu thĩinĩ na nĩ arakorirwo akĩheana arathira. Kũringana na andũ a itũra rĩrĩ, ũyũ ũranjĩrĩirie mathaa ma ũtukũ na marageria kũũhoria no kumana na huho iria irarĩ kuo ũramatoria nginya rĩrĩa macini cia kũhoria mwaki irakinyire na kũhota kũhũrana naguo. Hamarĩtwa gwĩtwo Titus Kimari, Fire Kiambu Fire Fighters, nĩ ũndũ wa gũka na ihenya na kũrespond na ihenya mũno tũkĩhetũkari yoerere na ikena ihenya ũthuthuria wa muthuri ũgwĩtwo JJ nĩgetha tumenye kĩhumo kĩa mwaki ũyũ harĩa ũraumire na nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria itũra rĩrĩ ritũ rĩa Bibilion. Rĩu andũ a bamĩrĩ ya mũthuri ũyũ mahoete borithi gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kũrĩa mwĩrĩ ũroirwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Up Home Nyambarĩ. Tondũ mwaki ũyũ ũkorwo ũgĩthuthurio kana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũkorwo ũgĩthuthurio nĩgetha ũndũ ta ũyũ ũrĩa angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ ta wĩgiĩ thitima ũrakorwo ũgĩcũngĩrĩria rĩ ũndũ ta ũyũ ũkorwo ũkĩrorwo nĩgetha okorwo nĩ arĩa makorwo installation wĩra wa wĩgiĩ thitima rĩ magakoragwo magĩka na wĩigĩrĩrĩki kĩrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Bibilion Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aikari na ahũri biacara kuma mwena wa Makiari kaunti-inĩ ya Kilifi ni matafanĩtie mĩrũrũngano makimenereria kĩrĩa marauga nĩ kwaga gũkuruhanio wakinya wa barabara ya Mombasa gũka Nairobi. Morotete mwene kandarathi ũrĩa ũramĩaka hamwe na rũhonge rwa waki rwa Kenha. Aikari aya maugĩte marenda maneo mabuya waki ũyũ mamĩthũrime na nĩguo mahote kũneana mawoni mao kuona nĩ marahutio. Hĩndĩ mwene kandarathi mwena-inĩ wake augĩte nĩ ekũrũmbũiya makaya mao. Mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. No road design, no road. Makĩria mwena wa Mariakani barabara-inĩ nene ya Mombasa gũthiĩ Nairobi, aikari aya arĩa nĩ hamwe na ahũri biacara moigĩte akia barabara ĩno matikuruhanĩtie mũingĩ waki-inĩ wayo. Sisi kama wana Mariakani tunawaambia we are sending a strong word to Sai Consultants and Kenha themselves. Tunawaambia ya kwamba nyinyi msipotupatia watu wa Mariakani design ya barabara tupitishe through a public participation na itangazwe vizuri, watu wakuje waone barabara ambayo mnawatengenezea iwe ni ya kuendeleza uchumi wa Mariakani ama iwe ni ya kufifiisha uchumi wa Mariakani, tuweze kupitisha kama wafanyabiashara wa Mariakani. Tunasema hatutakubaliana. Aikari aya moigĩte matigwĩtĩkĩria waki wa barabara ĩno ũthiĩ na mbere matakuruhanĩtio makiuga nĩ nginya maheo mafu ya barabara ĩno. Ikiwa hamtaleta hiyo road design tupitishe, hatutakubaliana. We are saying and you say watu wasikie ya kwamba if there is no road design, no. We are the stakeholders of this road. Hataki kutengenezewa kitu ambacho kesho kitatuliza. Hii ni kitu ambacho kitakaa miaka yote na hatuko tayari kuona kitu kinafanywa pasipo sisi kuhusishwa. Karia ya mathiĩte na mbere na kuga ona biacara ciao ni kuhutio. Tunataka lori parking Mariakani kama CSR, tunataka kuajiri vijana wetu wapate ajira, mama wetu wapate mahali pa kufanya biashara, biashara ipate kuinuka Mariakani. Hatutakaa tutulie tukiona barabara inajengwa kama vile walivyojenga pale Bonje wakaandika black spot, waje waandike Mariakani black spot. Mariakani will never be a black spot and that one we refuse. Mwenene wake mũrũgamĩrĩri wa waki wa barabara ĩno nĩwe Vincent Okoa oigĩte nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩria makaya mao. Tumepata malalamishi yenu, tunaenda kukagua na tutawajibu within 7 days. Thank you. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa.